Wagithomo nĩ ndume nĩ ndume wagithomo nĩ ndume nĩ ndume wangoi nĩ mwatĩ nĩ mwatĩ nĩ ikoragwo cani oye ndaka mũkũrũ arigire brother kwa hindi kwa nĩ gũgũthika we kwa nĩ gũgũthika plasta kinyaha na goalkeeper athiaga ũguo arathi ũguo bara kũhũra mũkanda ta ng'ombe ũgacirio itara au magũkorwo ngere thĩinĩ we ũgũkorwo ndekĩrirwo plasta kuma hau nginya hau na mũbuto na mũbuto na nĩhekaga ũhoro we kũmwe kazi yakwa rĩ gĩtagwo ithira rĩ ikiuga thukuru karo nĩ kĩhĩ ti mũru na ikaraga na nyana cikĩmũnyita ciothe cikĩmũkua tondũ nginya kĩoro nĩgũtuonia we nĩgũtuonia we tuonyeshe sava fungua sava sava nĩrehete horo we ndĩhingũragwo ũguo tuone asi ndigua mtu wega we haya siwe ino just zanyu haha ri ino go fruit iyo moji moto Yes, karibu sana mwiroreri tafarira ngwiraga ni Reke Ciumenene na ninge twogithiji wa Mumbi na Githaiga no turi guku kwa Reke Ciumenene ngwiraga njita RC nirio riakwa na ungijita uguo ningenaga muno na ngetika. Yes, go hope Christmas yaku irari thaka na go hope ndunaria wi wiki ona ko mutina njitira no ni thengio ni ndira complain ona ni ndinaria de wiki ni ndirarire na Reke Squad mwena wa kuria Murang'a na turakena muno turakenanira na turacerekea guciarwo guku kwa gakenge gaka getagwo Jesu Kristo. Yes, mwaka mweru naguo ri urawona atia urona maundu ta magucenjia urona corona tekugwa urona bia ta igucoka tondu bia ni ciurite na ndigwiciria no nie ona Patreons aitu mari okuria diaspora matongoretio ni Mbuikago ni ndronete makiuga mifuko imetoboka no mutikamake mwaka mweru uguka na good and new things. Yes, karibu sana na ndimwendere mwaka mweru wina irathimo muno uria kuria we utwirораgira kana ni gathimu-ini gaku kana ni laptop-ini we office kana ni mucie TV-ini yaku kana ni kundu guothe ni thengio nondu wa guthie na mbere unyitiriire show ino itagwo Reke Ciumenene na kuni support ni ta RC. Platforms cito ciothe online cikoragwo cie very active na no turaranagiria ona ihinda riu ria Christmas mukiuga mukwenda o next year mukiuga mukwenda o Facebook ni tukaga haha Reke Ciumenene kana Facebook yakwa personal ni RC, Instagram @RC-Genge, TikTok @RC-Genge na Instagram ya Reke Ciumenene ni @Reke Ciumenene. Agikodo subscribe ete ngwe hoye muno na giteo muno hit that subscribe button niguo 2021 tungikinyia target ile yitu ya 1 million subscribers kana ntare thabari ndaihu iyo ti ndaihu no tukinyie na hindi yo ngi ndamurehira ga silver button tukiga haha tutige ginya ka gold mwaka uyu haha kana atia. Yes, nata uria mukioe o wiki ne ngoragwo haha riko ndina mugeni mwitetie hau tukamwetha na muthenya wa muthi ni moto koguo ndugathie handu na ngodo subscribe ite nguririkanie ringi subscribe share this video ona utanathi na mbere na kwionera tondu muthenya wa muthi twina Wagithomo in the house. Wagithomo Ramlos yes video marai kwera atia utaga muno ni ukana ndakena muno ndu wa ukinye kuthina mucio wa Reke Ciumenene he handu hariganirwo ugandu aria mareka atia maochaga laptop-ini andu athimu-ini TV-ini na gikingi ni koko ngimundo na nginyanirio
O nginyanĩrio o nĩ ci mũndũ igua horo ũcio rĩ akinyio nĩ bĩcĩ yake nginya cia nginyanĩrio yes kabisa kamera-inĩ ĩrĩa rĩ mageithie kamera ĩno nĩ yakwa mwĩroreri wa mũciĩ wa Reke Ciume Nene ha marĩtwa makwa ũguo mwakĩigua ndeko introduction njĩtagwo wa gĩthomo kana educationist witũ nĩ niĩ mũndũ ũrĩa akoragwo wĩ mũraihu mũno ũguo mũrakĩona na nĩ ngatho nyingĩ mũno arĩa maratwĩrorera nĩ thank you sana subscribers all the Reke Ciume Nene ndamũgeithia mũno Kenya Nairobi gĩcagi kũrĩa guothe mũratwĩrorera yes asante auga gĩcagi na Nairobi na Kenya no mũndũ aragia kũrĩa amenyerete ndĩrathakĩra nja wa ndĩrageria gwĩ komiti ndĩkahĩtie ndikambia kugoro wate ati andu akuria Boston Massachusetts na andu akuria Virginia Nevada na ndo ino no mundu tago DJ Afro ri netutwaraga we na togakinya ngina tajwe New York ni no gutware ni ga biu ona India Mumbai tabe tutware India Mumbai Mumbai handu hetagwo Katerina hege saidi etagwo ndo Kuala Lumpur ni joy ko guothe ni joy mundu ucio kinya ni gwicira hari kinyete ni raisi ire ugira ni DJ Afro ahete gwicira dino nyingire jesine mathaita mothe ma jesine ucio ndi moy hesa microbuster he revolving G3 he ginya revolving kire ino ciothe koipoka ciothe na bomu ciothe ri japio ni geragia we muno and big up DJ Afro tondu na we 2021 ri ni turaritie na ni uguka riko riri na ukirugire andu tutana bako kumenya ri muthenya wa muthe uratutayaricira gatui niyo muthe kwenda kuruga cai no tondu no akira hindo haha ri na kaguku ngoda kumuthondekera kaguku getagwo chicken tikka na kindu gitagwo mucere wa mutherukio gitagwo kiraisiki ni ritwa ya gikuyu no tuheire na mucere kende mwire mucere white mucere rondre tondu kira kindu kingi mucere single white ni single na nguku wamita chicken etagwo chicken tikka no ngukuru no nyanya na no reke tuke atiriri reke tuge kindu simple nguku no tutikame kibondo maingi muno mwiroreri wa ceceni no ya Reke Ciume Nene nguku no tumige kindu simple tu tumikire nyanya na kadania na gitunguru yes kanyamu gaka getagwo atia akaudio niki kiu hoho aya ni chakora kwanyu arasi kuyabatia kirathi nao eno ni kireka irio-ini ino nyanya gitunguru cikiganite nyo ndiamenya dani ino ni awira uriku dani ino no irio by the way no irio gutamira ni irio nginya kachumbari ni kachumbari ni uguo ndunarekira filifili ya kachumbari filifili ndukamake neguka nitugwitia riu no iriago ino ri ona kire ngwenda kumenya ri kana ni witagwo atia na githungu wakimeta ho ino ino ni joy ino ni korienda ndio togu niki okwambia mwena uriku riu ni riko riu ni riko ndiakagio ku gwakio ni haha no kugambia uguo na kibiriti ne kiu riu tugwika ri kindu kia mbere ni no thuburi ino ni menyerete iria ciakinya no haya mai ngoda tambe towe mucere mucere na ruto gitiye tukiambirie na mai we rekiria we brother ona hari ungiambirie ri ungiambirie hau na gwithamba moko ni usafi kwanza hau no wate mat ndona ndwirораgira kibidio wirораgira kuria ukifuadaga forwarding team niko thia atiriri mapishi bora no mako wambe umenye mucere uraruga mucere wa andu aigana na kira kira ndina ni mai wambe umenye atiriri urekira mai maigana atia riu dress ya twikira mucere ucio ni kilo imwe turuga we wothe uruga wothe ndio murire waku ni kuruma ni nduma subscribers twina waingi na ni mararia na matina hona Christmas matina igania haya ke twikira mai ikobenya wena mamucere cio ni ikombe igiri kana ratio ya mai irathi atia ratio ya mai ri ambe maikie ku gathufuria gatikahiwe muno
Mwirori ndo urakira thufuria ici ni cia guku gwitagwo Kilimani. Thufuria ni akiria muno na kengwire thufuria cia gicagiri cia kogo cirite kuiga. Ni ndaritwo bara hakuhi njuragwo nini cucu witu. Niki? Thambite thufuria. Tu sister yakwa. Igacaina uguo. Ni thufuria mugutho wako uguo we. Ino ni kahihiri uguo. Gucira ku uri ni gwateithagia thufuria iyo. Irio cihie wega. Cira njira hekiria wa njuria. Wanjuria atiriri. Ni ndaitia tahoria tambe horie. Nyambe horie. Tambe horie. Na uguo to gwika. Ndatukanirwo. Mucere ri. Ni ikombe cigana. Mucere uyu ri. Ni muthambie. Ti muthambie. Muthambie. Mucere ukirora uguo tambe twikire mucere haha uguo. Tumenye ni ikombe cigana. Sawa. Tondu na atiriri. Niturugire mbere ya ndarama. Nigetha ndwaitikire. Tondũ kwikira uguo. Uno agacindano. No agacindano. Ni gabicuri by the way. No igone kanunga. Kanunga. Ni gabicuri. Na riu ugitara ikombe icio cia mucere ni cigana ri? Ni ngwenda tumenye atiriri. Wa githomo no. Ni twera andu ni wa uyu ni wa githomo in the house. Na tokoro ri kwi mundu urakwirora ria mbere. Niguo. Wa githomo uyu ri ni muhunjia. Kana ni murimi kana ekaga atia. Wa githomo ni ndungata ya Ngai. Akira. No kaingire atungatagira andu. Na wandu ri andu nao ni Ngai. Lakini handu hena kiria hena connection. Hena connection nene. Undu wa githomo ri wa githomo ni character. Kidimute character. Okay. Character kuga atiriri. Ni kimundu gia gwitua. He person na he character. Igwe kana na character, kana na character, kana no kaundu ituaga yani uguo tai wako. Ikombe cio gucia ni nya na nuthu. Ko tutikwetetie muno. Tugete ikombe nya cia kiria cia mai. Na ndo na tukire ikombe cigana ikombe inya. Tutikwetetie muno. Gakari igutigeria njau. Aya. No tuthambie mucere uyu. Akurathia atia. Koguo o gikombe kia mai kirahithia mucere. O gikombe kia mai ni gikombe kimwe kia mucere ni gikombe kimwe kia mai. Wina mani ukuhia. Ndamenya kana ni ukuhia. Tukiatiriri turugaga uria mugeni ara. Turugaga uria mugeni. Hawa nyu no gureke ngure RC. Hawa nyu no guni by the ni gicagi gia gwitu ri. Ungioriri itura ria kiri mahiga. Mundu ekagira mucere mai. Mundu ekagira mucere kiria thufuria-ini. No wa githomo. Ni ndetagwo ni andu othe. Guko gwakwa kuiba mucere. Ni maruga-ini kwina ki kwina guothe kwina uhiki. Na ni waheaga. Ni waheaga. Ithu ria twi haha reke ciume nene na ni makunjira comment section ini ri. Toi gikombe kimwe kana uria twiragwo ni ari andu manoka haha. Gikombe kimwe kia mucere kirugagwo na mai ikombe igiri. Ni mahitetie. Tongere mai macio. Tongere mai macio. Hau ri anga ndirora. No akimenya rugo cia murugire. Gwica ni gas ino. Ino gas ni tagu. Ida menyerete ngo by the way. No ni agori ndiamenya ka gas no ko ni kaga atia. Ni kihana ihenya. Aya kiongerere mai. Kiongerere mai. Koguo wa githomo ni ndungata ya andu na Ngai. Na Ngai. Atungataga na njira iriku? Njira ya mikwekwe. Mikwekwe. Mikwekwe niyo nyonaga kaingi Ngai ahete hoti. Nto ni njirite andu muno. Ni njirite andu muno kuma tene. Na reke njuge ndakorete thiini wa handu ndakorete thiini wa itura ria na interaction nene muno ya andu. Koguo kwenda andu na kwenda andu kuona andu makenete muno. Wari undu gwiciria mathomo ni kenjarie ma. Kwa undu wa gwika. Gigeretie menge makarema. Gwiciria haha hari hokiona haha ingiumirira. Na ndirageria no mathaini okiwe. Na andu aitu ni ega by the way. Andu ataragia uthimi ruru ri wega muno. Okay. No toguo makunyiterire ri gwiciria ni mageragia muno gutunyitirira. Na mathina mbere. Muthina mbere kunyitirira ndungata ino ni mwakiona bado na size ndara kera atia. Na ria ikinya handu. Ikinya handu tukiuge atiriri umwe ni akiumirire. Othe matikire nduma-ini. Tutigatigwo nduma-ini ithuothe. We mai mani kimari mahiu. Mama goguo maya. Ino ni Nairobi. Kari kuku. Ya rugongo. No uguo. Nguriga gwatiriri niki mai mari womu uguo. Ino sinkire. Maya ri mwaki wakanagira na thi. Wahingura uguo ri makauma me moto. Ndakwira makarura ni rui. Karura ni rui. Yes. Thank you very much. Tugithie na mbere ri tumenye wa githomo uyu ri. Aciarwo ni aciari ake ri. Na ngetirwo wa githomo. Asa. Aciako majiara ri. Matajitire wa githomo. Majitire Geoffrey Maina. Geoffrey Maina. Okay. Riu no kugicagi heka ito ndetagwo. Na ndarakagara muno by the way. Tondu ni last born. Riu ndetagwo toto.
Etagwo Toto. No magai. No le twa da uri kuhura kuma fai. Na da ko tara fai ni. Ke good. Ni waro na mwitu we. Kai. We got ready. To class 3. Wapa primary school. Na ndo the our primary bado ko gije Facebook. Ya our primary school. Na njika ya video mako ko na makena muno. We got ready. Umenye thukuru teneri primary ado macokagira muno. Wakabata mutu miata uri yao murata waku. Ethiri tawe ugo hanari. Wo grade 4. Grade 4. Ni grade 5. Ndo wakora mudu acokerire mudu acokere meteta matano uguo. Wakora kinya ku andu kinya ni maragi marire andu kinya ni marute kinya nderu andu kinya ni marehe kinya gukira arimu. Ruya muritu mupatikire wetagwo Wangui. Wangui gwiciria acokete meteta tamugwanja uguo. Ona ngerega form 3. No rutwe 3 na twai nake. Rukure boys ri. No menya kari gisagire uhoro waigi kirathi makorogoro na mundu wetagwo Cliffet. Tumata Cliffet. Cliffet. Ndo mada ko noise maker. Lavo gikitari kyo kirero bodori. Nikyo kiari prefect. Abu yakanya rikana noise maker. Akiga maji taka Jeff hideyo. Weka Jeff we. Niko nena ugo we. Dakadeka times 5. Gimena nyuko. Adikona times 10. Dinari ugo we. Dinari ugo we. Kimena toke kirowa. No tahorirwo. We. Bara kiwa tiriri. Ina bara ne kurubo. Ina bara ekurubo break. Na me break ya twathiaga heta go kaharo guo. Riu muna cio theri, hau no cia thiaga. Riu bara tana rwore, bara ba gubango. Riu muna cikanjira wewe. Riu kajef. Wachocho. Wathi hari uguo ri. Aitu menda ku thungu cia gukahaco. Ruga hothe handu hangi. Mwitu ikumutha kahaco ri. Ni athira hinya. Tugigithie. Riu boro ina ngwenda gufunditha boru. Oida gwatiriri. Haya, riu tuge ni wa githomo. Na Wangui wagithomo ni ndume ni ndume wagithomo ni ndume ni ndume Wangui ni mwate ni mwate ni korocani ye kike konja riu kike konja rakara kibangete tukuri twako uguo Wambui anyitire ha oka aketika katika magoro hwa we na tere Diki gudio we na ni wetetie bara ni wetetie bara ni ndahurirwo we eni ucio hinya nginya mucie thina ni ukura mukuru nikio reka mucie nikio inuka mucie bada mate mara kinya makuinuka ngimenya ni mami ndraturo ni mutwe ni ndahero thani mwari modero nyinuke tukende thikiririe ekame hago uguo igirire Eroka tutue masani. Enewe emamure cia thukuru ciangenagia muno. Na menya kwa thukuru na kinya handu ani makwira ngahinga nawe. Ndadi tata ici uguo ri twekire December. Twike. Asa tutugihigite riu. Tutugihigite. Riu tungira kirakira thigo. Riu akora gakira thigo uguo. Murutu ni gucoka. Amenya himurire cha kona hinya. Akora. Arasi ni watha kanani ngahinga nawe. Ye wathia wasi hau. Ngai. Muthenya wa mwisho umirire. Riu wakora parade togaga kiria the grace ya mwiso the grace of the Lord Jesus Christ kigwetwo go wegeti ne uthiete guthie ndugake hingo na ukuri nawe yes ujamenya mai makani mathire warm kidogo na njikiria kiara hathiaga ugu kana guthiaga atia no mega twakirora fadhali mwenye kera bahara yes rugule le Joffrey na no atwira kwanyu niwe kihinganda niwe toto ni toto niwe wetagwo toto ni ndahagwo toto muciaritwo muri andu igana tuciaritwo turi andu atano twi 3 boys and 2 ladies sisters ciakwa iri na brothers ciakwa ithatu riu ni wa mwisho biu hena brother igiri sister iri then ni na mathomo thima ni watuhutiria primary ri primary wauga thukuru yetagwo atia Wambui primary school Wambui na ninda togorete by the way bathe kuma class 1 nginya 8 ndathaka number 1 number 2 ndaturahya kuiheo ija ko ndemo headmaster aya nake heo kiuga atiriri ni maina ni angenia muno tonda heo kiheo giothe riu ndira ko very smart ni gicagi no ni ndiaga wikira irato by the way turafa ndeka turafa uguo na no athogithi ndaihu uguo ta cia thake cimeraini ndogitige aire twitura
ndagethia go ngehokea kwe ndi mwenye mudahiro keo getheru ngehokea discipline ngehoga kia GC kia mathabu ndia hiro no guhenirie kia mathabu ndira kio ndo hiro cia raigia kiuguo ndu ndakwe mwalimu akuga atiri Geoffrey Maina, he's my brother in the blood. Runa ndo anyi manti atiriri. Toino kari, rumakazi ni makori. Ara thukuma gatiriri. We, oria Maina ni brother ya Hedi. Tondu akiugira ni brother. Aga tiri brother yake. Na mehara githungu ndikari ha tatizo. Nguri atiriri. Ndimwe na nakirya. Isawata Golden Bells. Eno me ani henyibo dranyite de mundu mugima by the way nginyite me kala kiria dina magoda tu ndo dranyite nyimbo cyo dashinago herbo nago ate I need thee oh I need thee every hour I need thee oh bless me now my savior I come to thee oto inagate ate I need na jinsi wewe ile derajita jinsi kale kile kingewekirire na ndimo roti I need I need I need my pesina masifia David de modo ma to ina kama miaka nana wani miaka nana miaka nana ikinya form 4 onegi ya form 4 na no na agikoro ni gwacokera gwoguo we no wagitwira wari mundu mugi we no wacokerire ndiacokerire nie niwa ndarekire ndika mundu kanini muno ndaka na miaka 13 ndaka mundu kanini hinde yo high school ugithie ku ru high school ri niko ndatororio horo riu ngethika thukuru yetagwo Kangema Boys Kangema Boys ni omiwe yetagwo DB nayo thukuru tie kanini ndore mwana wakwa ni tondu niki agikoro ni wagithomeire ku ri eno Kangema bale ne goka ginya ndo akafirenge heka ndetagwo Ambani Goririkana yokite Kangema kande yo ndiaragia gikundi gikuna mene mukabira ari mu baruya no akerekia miaka ena ndokia musikira gikuyu oigiothe Kangema aduma they used to excel na sciences no githungu gotire twathia ginya kuria auti wakora he kuleta ukahuhia makauya ni maragia githungu muno you come you go you see you went you are there ana gwito kia guthoni twaragia githungu wathamara kia guthu Kega the boys yes na nimuthagia gabira mundu uyu nimuthagia gabira muno hewa githaka mwaka uriku tukamake umuthire uma nawe umuthire uma nawe lego shukire bro yes kiago ndamiona kiago okay bade tware thumu nanyu muno na wahundura ya muno no kiago thuri mwitago sleepy giant hadi mukini mukithoma muno tugitesa muno gwetire ni mwaka ucio ndakire kuo niguo twahituka wale gatheti-ini beni okuite ari angi ushindi tumepata kwa mkono wa nani okuite ari angi njiguite kana nguetu ye brother yako yetore muthe mbeca cia guthi college agiuka college ndibe nani kwa thita town muthe akoya kumona gatheti-ini front page kuna demonstration town ya Kanjo au gatheti-ini mbere akuite mathege nakala aceri turi magaragia muno by the way bicho na ciana thiku stick horo uguo ni by the way my mother agirwo kware thiini by the way agirwo kware thiini ni bara bara mwewe bara kiututho we na ni bara mukuru ni ginya ni araragirio ria hone ni ra toro we ni mwiri ogwetha ongerirwo uguo wethe mwiri we wethe mwiri mwiri ogwetha we omuthe we tokwehumba emwe ni ndera we ni ndera we ene brother ko hede bade mudu my mother bade kani judo kani karate aya sabe mukuru chidai sababe kani depression kani kimako na kewe aya sabe sere ko sistike orogo ai bara ko hona mukada ta ngombe owasiru itara au mama ko rogere thiini we goko la suri itara Kaiwale keheke na anu atia ai ego sumira kirori kia macani but then he ndiare moru muno no ni brother yakwa he was always on the wrong mahinda my mother man yo gitire takuhiri brother yakwa agote bwitu ene
akwe amurute ritho no uri hicithaka na mahiga akathaka itukene nyina agĩgĩũka akiuga we nĩ mũgũtwara mwana thibitarĩ nĩ mwana wakwa mũkũgũtha ũguo ndaka mũkũrũ agĩkirie brother akwa hindi rona ore mũgũtha ũguo movie nĩ mũndũ hau arũgamĩte ceni ũguo ũguo brother akwa gwĩthĩ kwa nĩ ngũgũthika we kwa nĩ ngũgũthika na bethe tene to mũceri wa kuhuraga by the way nĩ ũngĩahũrirwo nĩ mũndũ wothe ona mutumia wa itũroka na gũcera nyina nyambura ni ndagĩcera rĩu no mũndũ ũgĩtwa aracirĩ araci tiwe ndĩrakĩona kũrĩa kambĩ toirori maracuhĩrĩra kũrĩa ũguo na ihĩ na mĩtugo ti mĩega ndakwĩra we wambio mbara hau ndĩgũthira mũthenya ũcio na menya mũthenya waka no akerwo to mũthenya waka by the ruta wĩra Nairobi nĩwoka Friday rĩu ciĩga mbona mũkũndũ mũrarĩkirie bara yo nĩ ĩrathirire we ndũkorio niĩ ona mũtũrarwĩte nake gũkũ rĩ nĩ Maina no nĩ arakĩiguire arekirie atĩa Maina gũka akĩiguaga mũndũ gũkũ ũguo ona ndarĩ magathi thikũ ici ona ng'ombe rĩ augire nĩ tũnyua iria haro ĩgacoka haro rĩu ĩkambia hau ũguo no ni by the my father ndarĩ ahũra ndakora my father rĩu arũĩte nginya akanoga ndakora mũkũrũ nĩwe wa gwĩka atĩ mathĩ nĩwe wa kũrĩma mũkũrũ nĩwe no mbara ya mũkũrũ rĩ njũĩ nĩwe nginyĩtie haha ũguo I really appreciate her nice ũgwetete macani maita maigana ũna mũndũ no eyũrie atĩrĩrĩ gũkũ kwa macani rĩ tondũ nagweta itũra rĩ nĩ itũra rĩrĩkũ exact rĩu kũrĩa Mũrang'a rĩ nĩ kũrĩa rũgongo gwĩtagwo Mathioya nĩ ũĩ nĩ handũ hetagwo Njũmbĩ nĩ kĩrĩ mahiga wĩtũ nĩ Kamacharia Kamacharia rĩu nĩ mũrĩmo ũrĩa hanyuha nĩ kĩrĩra-inĩ Kabuta rĩu kanjama mũno kũrĩ twathiaga kũgita twĩrĩtu we mwena ũcio we kũrĩ twathiaga we ndimenya ni confidence kũrĩa yathire niĩ ndimenyaga na hanini niĩ gũdarĩrĩ he kanyamũ kangĩruga ũguo kangĩruga ũguo na cumbĩ wĩ hau igũrũ cumbĩ keho nĩ twĩkĩraga mũcere-inĩ by the way kuma tũke gĩcukari maũndũ nĩ macenjirie we maũndũ nĩ macenjirie ndĩrenda tũcoke rĩrĩ haha gũcuhĩrĩra irori cia macani na ũhĩĩ waku tũhe tũrũgano tũhe right tũigana ũna ũngĩririkana tũhĩ niĩ mbere ngiragwo ngauga atĩrĩrĩ kom kada no cukuna thutha ũguo rĩ ingĩenda gũcoka ndĩkĩhĩ cause ngwĩciria ndahavire a lot of fun na korwo ndĩ mũnini na korwo ndĩ na mabrother manene no he occurrence ĩmwe niĩ ndarĩ wakoragwo nĩ ng'ombe ukimwo nĩ ng'ombe ndarĩ wa gũkua nĩ he kĩgĩtagwo Kajiji rĩ whether itũra ndimenya nĩ kĩndũ maina funny nicknames gwĩtanaga Kajiji twarĩ the same age ucio ndarĩ natha hĩndĩ ĩyo I was approaching class 1 6-7 years hau ũguo rĩu rĩ my grandfather na tũkũmũcambia ndaramũcambia akĩrĩ mũndũ wa atumia aingĩ arĩ na atumia atatũ rĩu kũu gwitũ wakĩrĩ mũciĩ mũnene rĩu he nĩ ũkĩra kĩhingo gĩkĩ ũthi kĩu kĩngĩ rĩu wakĩrĩ na ng'ombe ciarĩ like 200 meters harĩ ũguo nĩho ciranyua maĩ na ciheo mahuti hau na citiohetwo cirĩ kiugũ-inĩ cirĩ kũndũ nja arabu haina tangi my grandfather okĩte narĩo ndiamenya kaiyĩte kwa mũthũngũ tondũ bathtub my grandfather atũrire Nairobi miaka yake yothe miaka 20 plus kĩrokire nakĩo nĩ bathtub na akĩmĩkomborera nyawĩra akĩmĩkomborera matatũ bathtub nĩ yokire nayo nĩyoka kũnyuĩra ng'ombe maĩ no nĩ nditũ bathtub gwĩciria cithondekagwo rĩ nĩ hũthahũthũ na ingĩ na cikĩambatio mburoti ĩyo ndimenyaga ĩthũkĩtwo na kĩrĩa na ĩtagwo ndũ na bronze nĩ kũritũha na ma heavy stones marĩa ndĩrakora nyamũ ĩyo ndĩakuĩkaga yakuagwo nĩ arũme 50 nyamũ ĩyo yokire ndimenyaga kakuĩtwo nĩ kĩrori kakuĩtwo nĩkĩ ĩkĩgiũka rĩu bakira rĩu rĩ ĩno nĩ ciana kwate rĩu bathtub ĩyo nĩ yahũthagĩrwo nĩ kĩrĩa nĩ ng'ombe nĩ yekĩragwo maĩ ma kũnyuo nĩ ng'ombe rĩu niĩ Kajiji nĩ anjĩta toto ũka tũhũre mũbira niĩ ndĩreciũraga ng'ombe niĩ ũcio ĩkĩra kĩhingo ng'ombe rĩ ĩrutho yakwa reke ng'ombe ĩyo ĩhiũrie chwa
ya ngubira ho ikinjo iguru guo ngiferereka uguo ta mubira uguo ngiferereka uguo o baptized ni thiini ka ni wai Abraham ni nene ndeka heka nini bata breathing ayoreta mayo uguo uri toto nyui ndio toto Matindu thiini reke chwa ngapere ratga na nyoi ke mutu uguo ati mamugeta bu akwa bwana oye akwa bwana Oi. Girutu haure. Heru ndamenya ni. Nyuete mai litata 10. We. Kogorori nikwanyitika. Nimuno nike guthire goko. Twi sawa. Akiro nginya ihe. Nyongere mai kana kurathi ate. Ndagibia kugia wasiwasi. Ocio. Akitambe tu ucio thereri. Tu ucio yoguo. Aturi hanene. Nduona kiria tungireka ri. Tungirata yari ici nyanya na itunguru. O tukiaragia. Tukiragia. Ni mundu wakwa ri. Mbure keguo ni atumi. Reke atumia maguthembu. Reke maguthembu. Mwana we ni akuire. Akua ke mwana. Akua ke. Akua ng'ombe. Akua ng'ombe. Maike duta. Maduta ri. Riu nika hwaini ni nyakwithina hasara. Riu ni thina. Na kumenya gicagi utekoro maundu macio megie kiria. Megie oko ni thibitari. Hau gikoiri. Nyakona clinic ya mundu tagwo muturi. Muturi na ndaikara hau anga ndamenya kuria kurutwo. Riu ni bu ni kunyitwo ndanyitwo. Atimia makia mai ni gucocora ni acocora kuguru mwana we ni acocora kuguru. Oi ni ngagwira my brother. Ni thina wakwa hau na swimming pool wambia hau. Ndoro wathira. Ni kinde gwetwo swimming pool. Ndingingira. Ko ndaune kariu. Riu ni mukuru aria nyitite uguo. According to didikana muno tondu you don't remember that kind of pain to ni tene muno. Riu ndararia nyitite ni atumia hau. Metere ginya rucini thaa 11 guki ngari etagwo Nyawira. Ndimiwe Nyawira. Nyawira ni miwe. Mundu ro ngarwa gatene we. Ona miaka igana we mundu uyu we. Nyugo rathie ri. We gwiciria anga wari ku hindi ya bara. Taja atiriri emergency kuhanaga atia. State of emergency kuhanaga atia. Riu kurokio Nairobi riu. Riu nake muthene kumirirwo. Tukira kundu gwetagwo muthaikara handu gwetagwo Mathare North. Wa hau hetagwo Mathare North. Wa haona. Riu na part of my childhood ndairwo kumuno cio wa Mathare North. Riu na gucia Mathare North it even played a part to some of the Mekekwe. Riu gitongoro giki. Ndenda gwitwa chef. Makaga makarengo guo. Shwa makarengo guo. Oru no utige twara hau. Twara twaku ake. Riu ni gutwarwo muthere riu. Nie ndine gabiri. Gitwa Kenyatta riu. Ndekirwo plaster kuma hau. Nginya hau. Na mafuto. Na mafuto. Na Nihaka rohoro komwe. Na mafuto ndekirwo plaster uguo. Riu natumete uguo. Tumete uguo ndeu tumete uguo. Ndacoke ugicagire. Tonde ndio gutwara Nairobi ri. Brother akwa nake. Mathi gutua mbera. Emute iguru. Riu ri ni Saturday. Ndakana mutheo ka Saturday. Riu ntogo nyare ni yoka. Riu yoka ikaruka hau uguo. Ina ko baba ni yoka. Riu akihamba mute iguru. Kuranga ire ni ekate. Mutheni yoka. Huraruka. Guthathi. Manze hata kama ni mapepo. Manze hata kama ni kurogwa. Obuga ndikiwe. Kurogwa murogetwo inyui. Si muno yero. Ndugajira nake ni akugira peno ngi ya mafuto. Ati mafuto. We ni mokomeri. Plasta kinyaha. Plasta kinyaha ugu. Na goalkeeper athiaga ugu. Arathi uguo. Nani ekogoro. Ana uguo. Keteo. Adio moko. Na nitogoro ri. Ana uguo. Njira. Ucio muciiri. Ti mucie we na bituko ucio. Ni ngoma hiyo. No mwage kurire.
bado ndohorere brother nĩ oka Nairobi nĩ oka Nairobi nĩ acugu gĩkĩro Kenyatta nĩ oho Plasta haya sister yako wĩtagwo Nyambura o kahinda kau haya hau rĩrĩ barabara mathaka nĩ itũ angĩ hau ũguo mũbira rĩ ikio barabara nake hanyũke kũnyita mwĩthikiri nyitwo haha guo nĩ mwĩthikiri kururio kilomita 5 nake kĩgũrũ rĩ nake kĩgũrũ rĩ o Plasta kuma thĩ nginya haha aya no tũrathiĩ o hau rĩ sister akwa ũcio ũngĩ wetiga sister akwa ũcio ũngĩ rĩ mena cousin yakwa wĩtagwo Tani no na tũtukĩte named after baba mũkũrũ nĩ mambia gũthaka haya ũyũ rĩ arera Wangari witũ Wangari we wĩ ng'ombe we nguhe karigi ta ng'ombe he karigi gatagata karigi kau gathondeka ikiria istapata basket ici cia timia icio makongo one ro makongo he rũngĩ rwa strong mũno ũtatindĩkaga we no arona rũu ndarona marĩa marangi wa sister kwa kũgũrũ baina yake hoya sister kwa kũgũrũ sister yakwa rĩ gucio nĩ maina gucio rũrigire wĩgathe sister yakwa rĩ hakuhĩ atinio kũgũrũ nĩ rũrigi to Nairobi onayo ho Plasta tũhana mũcemanio wa kũrinũ hoiti ya nyũmba ĩyo ndĩikarĩkaga niĩ ũkome mathatha gũkũ hĩndĩ ĩyo ndakagũrũka sister ciaku igĩrĩ haya hena ũngĩ tũkĩra tano ũcio kĩrĩana tigo kũkĩũragio ũyũ ũngĩ agĩpone akũ ũyũ rĩu wa mbere rĩ ũtaũkana no rĩ akĩgĩthiĩ thukuru rĩ primary wakoraga he kaheta ũkaharo nyana ciĩkaraga nĩ handĩ magimara mekĩrĩa ndithemba wakora ta ndithemba ũguo magimara nĩ magimara rĩu mokaga thukuru mani nĩ nyana mani ndikĩgara na iheni mani baka ũkinyĩra kĩro kĩao special acio no mathiaga kĩro kĩu brother yakwa acoka thukuru rĩ agĩthiĩ akĩhenania twaire Nairobi rĩ nĩ aragimarire nĩ ndarũire rĩu athiaga kĩro kĩa nyanake around na nyanake ũguo gũtirĩ mũndũ cousin yakwa rĩ gĩtagwo Ithira rĩ ikiuga thukuru karũ nĩ kĩhĩ ti mũru na ikaragania na nyana cikĩmũnyita ciothe cikĩmũkua twathi nginya kĩoro nĩ gũtuonia we nĩ gũtuonia we tuonyeshe sava fungua sava sava nĩ rehete horo we ndĩhingũragwo ũguo tuone asi ndigua mtu wega we haya siwe ino kitu tunajua hali ino go fruit hiyo maji moto bana kwali higuro sava oh yeah aketeka mondore timweke ate kwa wana ekero hindi yo akeriho ndakora mundu ucio ri agũthire kĩoro ibati agĩtarwo ibati ũguo agĩcomoka nake kũgũrũ rĩ tinio kũgũrũ onayo Nairobi onayo Plasta tajako cho ni mũciĩ wĩikare kocho kale mũciĩ wa kĩũci manzi hata kama ni mapepo hayo ni mapepo na mũcere waku ndikane jawa sawa ikaterere weka umwe na ũcio ndĩ mabatika kũrĩ mũndũ ũmwe ũyũ na nĩ ũnyitire ma reke tuongerere maĩ ngũhopu nĩ mũhĩu kana ongererwo maĩ ũhĩire tene rĩu rĩugaga atĩ anga Kikuyu men tũkorwo tũrĩ thĩ mũno no kwaria marĩ ngwĩra andũ acio nĩmekaga atĩ andũ akĩrĩa rĩ
Amendo ayiko adwara me ayiko na machina bicha muno we tukagirwo muno sina bicha no turacina no turacina igwa ati no adwana gukorwo igwa maundu mayo ni moyo muno na gutita airetu ni moyo muno igwa baby baby tell me what you want, you know let me send you money for Uber ai mundu na gukuitore weko matatu no cigo kuetha ici hau riri nona andu anduthi hau riri hena rumu okay no ndahota kuruga mundu wako hey this is beautiful job yes very beautiful job no ngakuiganithia ni tugukugana proud tugukugana twaruma gitugu kindakige by the way jigwa gitugu ni giteithagia muno okay the system of the body okay it is very essential for your benefit yes cia kimwiri okay itira kuria kisawa guo ona ate what do you think gisawa niona kiuria ndenda kuria netiriri nguku yo nitugutherũkia kana kuga ni broiler ni broiler ndera maundu maingĩ no kone irie ngiri no ntungiatherũkia uguo gathubu kauri twikire kapiripiri kwa umbari ndirakena kindu kiega ta kiwe no tondu nino ni iria ya ya gicenjire ino tukumiruga uwe hana okay yes ni tucoke o hau ndio ka heka highlight watiga ugutuhe ka uheini waku niguo tume hau highlight ya uhe highlight ngiri I joined church okay ngihonoka wahonoka we class ke ndahonoka de class ekegujua nieri ndatuite ndi mundu akanitha by the way by virtue of my parents ndu aciria gukona mari akanithari introduce us to church turi ciana nini muno nini ndendete muno maundu ma kanitha nya kuhindi by the way ekegure by the way ni ndimenya niki ndana kihokio kia kuhoyanira kuhindi my father arorite ndiwa nini ni ngunda kuhoyera dadi ni gitonyere ofi makoma kadathi ajigirite uguo ndirakoni haria dadi ari ni ndimuhoere ngimumba moko ka na kirikava by the way ndana kaitukia kanene muno ndi when I was a bit younger no na mena ndwa maundu ma hapa na kure ba ukigimara tuziukiaria muno riu ri ndagimarire ndatukire mundu wa Sunday school wa kanitha tagwa Full Gospel Gikoya riu ri ndi class 7 ri tutagwa young youth he mwitu etagwa Carl ndivya Carl no arakani ndo story yo ene Carl ndakora Carl na no akinyari guo no akena Carl no mwa Carl kana atia no kujuria na hari uguo riu ro gikinya kanitha ate he muiretu urathumbura maina nandi makirakara muno torike ngure ni bethe ni ndinithagia haria kanitha ni mucio cia kiyuthi hebo to inani ngudaga kunia kinya nyo yero tonie ate ithia 1 2 aya 1 2 aya 1 2 aya binadamu ni mafubini ya tarudi mwili wake kayele ndio ndio we chika ndio maigwete maina nenda kuherio kanitha ni karo kanitha makwa ni uguo mageni gwa karo ukimenya niki horo cire katia kurathia tena mbere uguo karo akigothukia ndukatatia we riu ndamenya ndina kauhinga to ndakimenya maundu mana ndiragika no riu chini ya majire ukarucia karongori kaiga karongori mara maundu macio mothe thabio ngiku iri hari ino ni irahothekana maundu macio mangi mothe uguo riu riko riri to ba gutengura kana no ikare hau uguo twakirire na temperature yake ya urugari uguo bisa gwichonjo sawa tabete kile kidogo gitau gitunguru Egoli ateri by the hello boy ni by the album I love that song a lot tago working class yes working class anasema mimi working class afadhali anasema mimi working class afadhali mwenye gari ya kifahari anataka afadhali no ainete niwe ndo tugitige nyine nikio urathukiria rwimbo ndi kimenyi amenyire keine brother ina rwimbo nguthikireire Justin Bieber
Haya, koya wimbo. Koya nitakuigira verse 2 ithui. Haya, koya nitakuigira verse ni wewe. Ngoko ira goko nge. Chorus. Anasema mini walking class, afadhali nisonge mbali. Anataka yule working class, mwenye gari ya kifahari. Anasema mini walking class. Nimetikile. Atu ya kuita by the way. Kwanza liko. Simwage ndani. Nisonge mbali. Anasema mini walking class. Okugaka odu. Bora wali personal car wali ke. Bora kule. Na mwagira kana ke. Omothe ira uma nawe. Abeso shoke kwe karo. Ni ma old experience ye kana ke. Tigana kire tigana rwimbo magera kurona ni maguthie YouTube mariweke ati ni twambe tucoke hariwe. Tucoke. Hari karo. Ngwathire atia. Ndekiri horo wa karo. Niki neumire kanitha ni no aigatwo kanitha ndikuigatwo kanitha no ni ngwaririo ni ngoru we menye ni guthukio we guthukio by the nduraga kai kauga kaiwira that by the very naive. I miss that boy guthukio we ari tutiego na hanini tiego na hanini ma guthukiria maundu young youth gikoe tume hau tucoke high school kage mane kwago magona ku ni moma mwagoma ni wagomithia thukuru asa urio yangi ugeria no karo gagomithia kage mabethe ndegerie ndi mundu wa kanitha ndegerie ba na mudishi ndakora wa full gospel okay na kwa na experience njega muno kage ma no by the it is not what I was expecting did me get higher one it was below my expectation na nyimete gicagi ruga ni guthi handu nderegire muno ndu andu mararia githungu no na ndu no ndakeni ai gukore no abwe bihara uko turarara okay atokira mifuto but it was a good experience togira ruthukuru oguo no mani kuhandu kuria kwari kundu kuri ai asa ni ndegira oguo muthenya wa mbere ri tena kadeta wacira toeta Casper he ndometa Mount Kenya ndometa Mount Kenya reke ngwire yari the worst of them all dogiendire kuigua we Mount Kenya ni gwakora kirimi ciothe njoru muno thini wa ndomu yo mundu hardcore riu rito gikenyito ene Mount Kenya ndu form 1 mathi ya gukoma thakira cio tuku form 1 ni mahamaga mundu form 1 wakora kirathi ena kinya gosi yake kuguo ena kinya bucket gosi yake andu mahura form 1 ndu ira hathire ikondo manikaga nguo tondu kidomu nyare wathi gukora kuguo riu ni tukitu na kadi yetagwo Casper tukirwo nyinyi wawili kujeni hapa haya ngiro wewe dem nawe wasira wewe wewe ni chani hebu katia leni box katia le sasa poa akina kapoa asante kunimada naye sianeka Mami tokena mali. Ojoka. Tokena mali na wana. Ati usore haha. Usore gadi. Lesu hiriwo ni murio. Na murio ciore. Do anda kanye kana othigire. Uligwa tiri. Ndia gesu hiriwo ni murio ri. Ugo cera ati. Wakora yani ku. But what rescued me? Na ndio tuwafala mwana nani tuwafala mwana geto na nchi ashika mali akaondo na ga overdo na ndio go make friends na ndio form 4 na ndio kumeka ndio getagwo kage na ndio getagwo show ndio show by the way show hao itio wake show ndio itaga boko na boko ya sababu 6 reke gure ma alansi reke gure asima okay mi sire boko mayu hapo nyoshi man we down you are down ambaye mwenye ujakunya boko leo wewe hiyo mudi yako iko chini ndaka yako ile jaisa ukiagire leo form 1 na mimi mwadia mko hapa akitiugo ndio karibu na ikope ya unakora haya kadimu shoka unakinya mudo akana nyambo tena maana lakini uagira hapo akayo hapo na akonywa wave na nine it was part of the culture ya kuyo nika kada itago
Kadeo deputy principal the principal iko kwa kama changamoto nikaga thina muno kwa express na githogo duka kwa atrili arasi I want you to measure me to translate na kwa atrili dada wote mire I want you to measure me 4 kilograms kilo of pregnancies Shamahu and forgive me. Na ujohere. The principal should not come on. Eta go Mr. Moto. Mr. Moto. You're taking me down the level lane. Like you get at the mono. But life was okay. Yes. Sometimes more mono. Na ugigithoma. Na kigithoma. Ni ugutongoria ta uria uratongoragia kuria. Riu ri kucia kihogia. Kihogia kwa ya kihogia. Kijuga mesha mataya kiri moru mono. We had fun. Na riu nona twe thukuru ri nye mundu by the na mutumia ucio ni hituhitirie muno nyina wa ngari nyina wa ngari ri na meta na weka kwa harambe na thikũ by the ndu cigwa muno cia githomo cia ndu maundu ma improve muno ndu ni magire mbia ona na magire kana ndu magire mbia rutie kugira ari ngoko tire harambe ri ya kucia hari na mimi itakiri kugandu ndimenya niki thikũ cithukira ndu maragwa harambe ya githomo ona tie mundu ungiuka by the way maybe medical or some of that sort ndikiwagira WhatsApp group kiugu ru mutumia ucio akitwita tukiro ukai na ngiro ni gutongoria nyimbo icio nona ndio ni gutongoria nyimbo icio njetheitu mwana na tuiretu twirute twi practice yo guo netha tukainira ageni riu ndika he karbo hina gwa ate haya arasi ndithago arasige stairo weka he gathaka arasikinya githogo akagwinira nawe kiugo arasikinya githogo wewe leo kinya githogo ngukinya uguo rakinya arasikinya githogo weka he gathaka arasige stairo weka he gathaka arasiwe podoe hey how heda pasa tuiretu makai tukeo hago suka kana suka koma ai menti podoe arasige podoe gathaka arasikinya githogo ako nyagoda si wenyagode Kanyagoda toto iru medguiti atwiri medguiti mo kunya na thwiti ndo to kuina te ginya bothe ina ngayo na thira wakwa andu makoyo na thira wakwa ya medguiti ni ukurehe ndo to medguiti we want it we shall have it na mwenyagoda tunyagodire gesairo Arasi estairo afere baido wasikite muno kaneta ko awilo logomba rado hadi atero bro no mere subegotire omenyerere mere subegotire pekane kayamba pekane kayamba choshoro ga fence aya roga pesa kupe gibamba we eka ine kai nyamove nyagari ne bale ndio shabiki wa hiyo yaku shabiki muno ni aletoma medhuguiti it was fun no muito by the hey na me hisha jaga muno tane muito ucio gwetwo eta wajiro by the itu araihu acheke ogore acheke ma by the hana itu naga makitengeraga achotit achepunge teach naga ciugo na nyuka muno kwa saidi hinya rire ta horia ng'ombe ria meta 25 guthiruka kiharo guo riu achiranete zono wabwe ku represent wabwe zono akahotana tugathie apa bado aga roa zono na apa akahotana riu ndikana tuthiite kiharo gitagwo kia Njumbi na kira gukia kinene muno kiharo kiu guo riu athiite ya mbere ria keri ria gatatũ ri namba 2 akamutiriruka
ya toto ria thirukite namba igiri amatigite kama thiruka ria wika riu namba igiri kaigwa namba igiri ni athiruko ria mbere haya namba igiri ya thiruko ria kiri ndakora emeta 25 ri i hau ri Wajiro we migerere Wajiro we migerere kenge mweku atiriri moraro oye oi madani kiriri akirige kahwa akirige kaneke goto moraro we migerere ya ekegwa yesti gidio sigo sinabisa Wajiro akirigika Wajiro akirigika ndagi hote gurina mbere Netwabe tume Wajiro riu ona netume kangema no kangema ri kuria gugwetagwo bwe ni primary gwetagwo ate wabwe ri kangema ndatuka kiria kangema ndatuka prefect wa dining hall captain okay ndahe dining hall captain de form magathri kiuma heaga aria mendete kuria kana ngumenya hau ni guthikira andu giconoka that was the notion by the way no go see atiriri tonto tiro by the panel ni yo ari mo magwetaga oguo to ne macagura muga ore wena kanuka ani tumechagua nini rudi da he by the kiria kia entertainment ukira macidi kuri oguo movies ko oguo agiro ya sawe hemo twete kigwe todo rio ukwenda kiriko agigwa dedi na nikimenya riu ri ha na ngonorera riu how ne ogonorera ndo anya I really took advantage by the way of that position and I come with by the way maisha ni moka ko by the jana go dakiri na riri fulani no ke maisha make gutha uko ja wena yo fieno ndire mwene nyamu no ndirie kagwa tena hoho itina kiatu riu ino okoro ndimiwitika nayo to nginya umitumire mwene hoho ri to nginya umitumire itakira ri mwene kare nekira kone itamenyaga ni hario hi utamenyaga okoro ndimiwiri toko wake na let's work with what I have yes kitukire coriander kau ona guko ni ngiakirie riu ino gitunguru gikiheage koguo kangi mauma we dining hall captain but Dari almost gushina bisha kagi meyo dari almost gushina bisha gerekia neke gerekia thought I was really influenced then I get out to a bad boy I was not a bad boy but ndai get a bad boy mentality ka gena to sifa to get to extra guo and I remember the last strike first strike thought was tuition we were against the tuition to reform 3 and form 4 I was in form 4 and I was part of the people ma resist movement gana kene ntako Boniface Mwangi na resistance movement I was almost in trouble for that but I redeemed myself na I apologize to the administration to dasokire twacoka kugirwo Moikono majita Moikono you are heavily mentioned as part of the people that led the strike no ni diare mauzo kada metako mauzo makenda giari agi ni gikira I was very sorry no our issue wari mato here very expensive tumenyeta ko ha girigiri no but now you are charging 3000 nyodo wake na tenyo murare hane aciari ndio twa ya aciari ne moko goma to goma it is too much I have feed in by the way you know you are looking for any flimsy excuse like egweshiri oguo no na head ya igurano eguri kana to by the way ya ndo hakinyire head mokire kuhunjia thukuru wena muiko kana kurathia ate haho ona haha kehorera gaka ukagutumagira gaka ni kega sawa riu thukuru ri head mokaga weekend challenge Yemeka kia guthuri mokaga muno mokaga weekend challenge dukwende hemu kwa weta go the passion of Christ abaye ka thukuru riu akemekire mukwocio afa tumehari ugo rimenya kama kwa college makiamba kwina njoko ke Yesu wakale kemahejeke kada sirire man kasire pasa cia form 4 ende kiario kiario kihari uguo
Lakini mahonoke. Altar call. Hey, nilikuwa tayari kuru. Kende mahonoke. No ndikana principal Mr. Nyoro. Madere togwa ke weekend yothe ri. Weekend mahonokete, andu othe mahonokete. Ona ndati bote mundu athie nta mahonokete thukugima. He was very discouraging. Okay, akiuga atiriri. Come my boys. I hope the mood that was here will go for 1 week. Kada tago JM. Kada ruri. Adu mafagara ini. Dining hall. Kamukire ige mfagara ini mwithi hara mwekagiro. Ndiko nyume kagate. Kabula mundu agirari kwa age sawa. Ilia kuhona. Tutafagara ini. JM re. Akirugara ini. Ngikuka demo ya mwe yatako Justo. JM umeruka line na uliokoka. Ekiwa umbo wewe. No general. Oye pole bana. Awende umefanya nikutusi wewe. Dawa kaya goere. Ada ikidi athiride. No gwacine gwakwa na mudi ucio wari. You know you are influenced at that time. True. Kene ni kinyire. Kene ni kuhiriirie. Ona uria kira kuhiriria na ino gukuhiriria guguteithia. But I think it was just naivety. Riu ukuragia atia? Riu nguragia atiriri. Ndera tumeka ngema. Na kiuria ona utari uracokia wega ri. Ni atiriri. Kuria umire na iheo wambwe. Kangi mari. Niki wacha thogo niki. Kangi mauma na ki. Niki wajuria riu. Niki unjethirio uguo. Tutikinyie hau horo. Twendu ndithikana ire na kwambia brother. Niciume. Wauma na ki. Igo siria tiga DH captain ri. Igo cia ndu ngedekire ku. Kundu ndamire na kiria na mutuku ku. Mutuku wa kirada. Kudia I don't think I was ever rewarded academically. Ndimenya niki. But I was very top. No ndimenya kana kuria wabwe ndatongoragia a fool reading other fools. Dikioe. No ndimenya niki. Niki gugia na mbere. Okay. Ndakire haria fiu. Nigio kwa chemistry agado. I gave up. Nidi you akido by the way. Wale kiale. Wauma ku form 4 ogodinako. No, I was very sure niko kwa Kenya kiu. Ndiagwire muno dai na study ya SEO uguo. Eta nyongere neta duta. Yarugamite uguo. I was very sure I would not make it. Ndeko uthukuru. Na ndakuhiriria gwika kereri ndamenya atiriri. I think no makajethi undu ngingihota gwika. To ni one thing. Direte kunoga. Ndareke gota muno. Bara mamusi ndamenya ndihota. Riu kirigo riu ri. Macene matho mathi uguo. Ndamenya garu kuma hau. Ucio wathira akangiva atire undu ungi. Mbere ni anjirite. Komenya twandikanie nawe hau wi. Umenyo ma hau niwe wifange. Anjirite. Anjiraga we gukuhumuka ta murigo we. We ndariki. Wifange. So riu from the word go ngiriki akangimari. Heka ndacoka guthaka thukuru. Set book. Tokire kurire tagwo Merchant of Venice. Na rege tagwo Kifo Kisimani. Riu ndo kitagwo baka heka ndetagwo Anthony Rwabingwa. Na thakaga Askari 3. Then wa Kifo Kisimani. Ngiririe muno horo ucio. But I was never in drama. I was never in drama. Ndigirie drama na nini for those miaka dare kuguo. But ndirete muno maundu macio ma. Ukade ya thaka that when he performed. Undu ucio ni muvire muno na ngiririe muno. Undu megi acting. Okay. Na maundu magitha bakiwo uguo. Na ni ndariki I took his contact by the way. Ndikimura umefanya sana venye perform. Ugie namba yaku no twaranini. No media kinathimu. No kunyandika nyandikire. But I saved his number. Riu 1 year after high school nigo ndathire gwetha andu acio riu. Ngithi kuria gwetagwo Kenya National Theatre. Ha town. Ngithi audition. My kejera riu kuna audition twakira andu aingi kuguo. Na they picked me for my first ever acting kire. Ni acting yakwa mbere kire hau National Theatre. Hau uguo. Mberogamire hau. Urato twara he jane twitaga musical journey no to ndukire muini ri. Muini tokometa comedian kana acting journey yaku. Kwa hiyo ntoko ya short commercial break tugicoka ri
tucoke na njane yo yaku kana tucoke na njane ya muturire waku kuma uma thukuru tuhacu tuothe waneka na rugano ruru wothe no tutanathie ri he kaundu tukwenda tutaukirwo tutanathie wa githomo ri ni mukurino Nyorora. Nyorora. Mteja hapatikani. Mteja hapatikani. Wa githomo ri ni mukurino. Mteja hapatikani. Wa githomo ri ni tũraika ya makanga ikanga. Okay. Kaingĩ tũrĩ ure. Rĩa hũthagĩrwo nĩ kĩrĩa nĩ ndakuongerera tũmaguta tũnini. Okay, ongerera twĩ hau. Nĩ sana sana ri. Nyambe njĩkĩre nyama kana nyambe njĩkĩre njiguthiaga thĩ. Nĩ woraruga. Ndirigĩte ona wambe wĩkĩre. Nyambe njĩkĩre nyama. Rĩu ũhoro wa kũruga nĩ njũĩ mũno. Ndaruga kũrĩa Hotel Intercon ndanaruga mũno. Baba tũgekĩra nyama ũguo. Waikara kandogo tondũ no ũrũgĩrwo ũguo akĩmenya twendagia thura. Na thura ngĩgũthũka tu wega. Nĩguo. Reka mata kana nyitagwo ũguo. Kau kanyitagwo ũguo gaticinaga mũndũ. Mũndũ. Chonja. Tũgũkuma harĩ wa gĩthomo na rĩtwa. This is for the ladies. I don't know kana mũndũ ũrĩa wĩnake nĩ kũruga. You know we are very romantic men. This is what we do. No kũrĩa na mbere. Nĩ wona thiĩ na mbere. Wa gĩthomo. Nĩ mũgũra atĩrĩ my brother. Nĩ twarĩ ure. Kaingĩ hũthagĩrwo nĩ makanga. Okay. Wa gĩthomo. Kaingĩ mũna mũndũ ũkĩte nguo ndaihu mũtumia. Atĩrĩ ũkĩte wĩtambaya nguo ndaihu. Wa gĩthomo. Like gĩthomo rĩ nĩ kanitha dini. Metagwo wa gĩthomo, onu wa gĩthomo. Tondũ na nguo ndaihu nĩ mavazi make. Ona gwĩcio ona Muslim no to wa gĩthomo ũgwĩkĩrĩte. Okay. Rĩu rĩtwa rĩu rĩ I just picked it up. Agĩtua tarĩ stage name. No rĩu character rĩ character ya mũkũrino rĩ tũrũrata mũno nao mũno. We are very good friends with them. I have some friends Burino. Na I think I'm one of them. Yes. Kiroho-inĩ. Kana teoria. No acokia. Ndacokia. Good. No acokia. Mũndũ wĩ mũgĩ mũno by the way. No very intelligent. No nĩ tũgũteretanga. Twacoka part 2 igũrũ rĩgiĩ we gũkorwo wĩ wa gĩthomo na arata aku a kũrinũ. No right about now tukoya very short commercial break. Na tondũ tũĩ nĩ wĩnaga rĩ tũkwĩre rũmwe. Koya rũmwe gũtha acapella tũgĩthiĩ break. Acapella? Rwĩmbo rũrũ rĩ nĩ ũndũ wa driving couples. Driving couples thikũ ici. Rwĩmbo rũrũ my mother nĩ arwendete mũno. Rũrũ nĩ mũndũ wĩtagwo Wandaro. Nĩ kunĩka ũguo. Ngai agĩcũthĩrĩria akĩona arĩ igũrũ, ti wega mũndũ aikarage wiki ena ihorua, kĩmũmbĩra mũndũ amũteithagia mũndũ mwega tondũ nĩwe wambirwo nĩ ũndũ waku. Mũthuri Ngatha nĩamenyagĩra mũka wake kamũmba gathakara akagema kamuonia wega gatukua akanora ndage mũtiganja gacaria ngĩ ogi na cia wendo he rwĩmbo rwĩtagwo rwĩrĩ tũrĩkanda ĩtagwo Ed Sheeran. Yes. I found a love for me, that ain't just dive right in, and for all my need, where I found a love, a beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. Neiracura. Neiracura. With more of wa gĩthomo nĩ njĩtagwo Alasi.
but my biggest break nĩ gĩbindi gĩetagwo Mashtaka kĩrĩa Citizen. Yeah, Citizen. Yes. Then ngĩcoca kiuga nyamũ ĩtagwo Churchill to thiĩ niĩ kũu kĩ audition ngĩcoca ũrarĩ kũ na ũrekaga atĩa na nĩkĩ gĩatũmire uge mĩaka ĩno ĩtatũ ngũikara nja nĩ yathira reke njoke rĩu? Nĩ ndafacire a scandal na ũndũ ũcio nĩ wani affected mũno 2016 I'm a father of one son no kwa hinda rĩrĩ ndĩ single father nĩ twatigani nake na my son is now 2 years nake kũndũ kũngĩ nake ena mwana ũngĩ na ũrĩa the small information ngiwe nĩ atĩ she's in another marriage